Arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra riboti ya BBI na ĩrĩa ĩrorereirio kũrĩ mũingĩ kũgerera kura ya maoni nĩguo gwĩka mogarũrũku ma gĩgatiba, atongoria matiganĩte a mũingĩ kuma icigo cia Thika na Juja nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũnora mũingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Thika, mwonjoria na mũtongoria ũrĩ gatũ wa mũingĩ arĩ nĩ Nduati Njũgũna nĩ atongoretie mũtaratara ũyũ matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Thika na kũrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩyumĩria na gũkorwo ũgĩtheca thaĩri ciaguo gũkorwo ũkĩnyitĩra mũtaratara ũyũ wa mogarũrũku ma gĩgatiba. Na niĩ nĩ ndĩrahoya Wanjikũ matwĩtĩkĩrie tũmakore o harĩa marĩ macaini, tũtigũtinda tũkĩmarũrũnganithia handũ hothe nĩ ũndũ wa protocol cia MOH, no nĩ tũkũmatwarĩra mabuku maya mekĩre irore ciao na tuge atĩrĩrĩ, atongoria arĩa matara support BBI ona development, tondũ nao no gũtige na nĩyo BBI ĩratũrehera development, nĩ tũramarora mũno na 2022 acio nĩo tũgaikia nja. Makĩria ma ũũ, Nduati Njũgũna nĩaririkanĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩguo ũgũkorwo ũkĩarĩrwo moguni kĩhĩri mũno makĩria wona riboti ĩno yakorwo ĩgĩtũngana mamwe mamo arĩ nĩ marĩa ma ũgai wa kĩgĩna na kĩrĩa makoretwo makĩrũĩrĩra kwa ihinda inene mũno makĩria kũgerera mbunge ya Senate. Tũkĩenda kũrũgamĩrĩra Wanjikũ na Wanjikũ wa Thĩka, tũraria ũhoro wa mũtumia wothe ũraruta biacara thoko kana kĩbanda-inĩ, tũkaria ũhoro wa andũ a boda boda, tũkaria ũhoro wa andũ arĩa maikaraga slums-inĩ citũ, andũ a jua kali, nona andũ a tuktuk na yuthi aitũ. Tũkauga atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre tũ support BBI nĩguo itũra rĩrĩ ta rĩrĩ ritũ kana constituency ĩno itũ ya Thĩka rĩ ĩhote gũkorwo ĩkĩgayũkanio maita maigana merĩ. Yagayũkanio maita merĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũkoya side ĩmwe, okorwo nĩ Thika West rĩ, tũkorwo tũrĩ atongoria Thika kĩ West, nake hakorwo na mũtongoria ũngĩ ũrũgamĩrĩire Thika East. Mwena-inĩ wake George Koimbũri na Mary Kĩrĩka nĩ maugĩte moete mũtaratara ũyũ wa ũrogoti wa irore na kũnora marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno thutha wa kuona atongoria arĩa makorirwo magĩthurwo nĩ mũingĩ nĩ matiganĩirie mũtaratara ũyũ na gũkorwo makĩũtiga moko-inĩ ma mũingĩ na ũrĩa ũtarĩ na ũtongoria wa gũkorwo ũkĩmonia ũrĩa magĩgũkorwo magĩka mũno ihinda rĩrĩ rĩa bata mũno makĩria rĩa mogarũrũku ma gĩgatiba. Nikapatana na wamama, wazee, vijana, kwa mfano vijana kama hawa ambao hawakuwa wameijua ya kwamba pesa za BBI ama pesa za serikali ambazo zimekuja kupitia kwa hii document ya BBI, hawakujua ya kwamba pesa zinarudishwa mashinani. Vile tumeongea nao, wamekubali kusign that document na wakakubali ya kwamba BBI ni document ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida. Kama watu wa Thika, we've been going door to door requesting our people to support BBI because it's only through BBI that the resources will reach the ordinary people. Nĩguo kũnyitĩrĩra mũtaratara ũyũ wa kura ya maoni na matigĩrĩre nĩ yakorwo ĩkĩhĩtũka, atongoria aya na mũno makĩria arĩa maumĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ĩrĩa ĩragunĩka na icigo ithathatũ njerũ cia ũmbunge nĩ maugĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ marogota thaĩri mirioni 1 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtũngana guothe bũrũri-inĩ. Mine is to request Thika people, Kiambu people, and Kenya at large to support BBI. After the handshake, we've seen a lot of harmony and peace in Kenya. Twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, mbeca ciothe iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩũka kũhĩtũkĩra constituency rĩ, cigũkorwo igĩũka matũra-inĩ maitũ, nĩ tondũ twaria ũhoro wa CDF. Harĩ arĩa makoretwo makĩng'athĩria kura ĩno ya maoni na mũno makĩria gĩkĩro-inĩ kĩa ũtongoria, atongoria aya nĩ mamorĩtie makorwo magĩcũrania gũkorwo makĩgarũrĩra rĩciria rĩrĩ kuona mũtaratara ũyũ wakorwo ũkĩhĩtũka. Atongoria aya nĩ magekora haceke mũno makĩria rĩrĩa magakorwo magĩcoka kũrĩ mũingĩ kuona mũingĩ ihinda rĩrĩ ũrĩ thutha wa mogarũrũku maya ma gĩgatiba na marĩa marathaganio mũno makĩria kũgerera President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga. Makĩriga rĩu mariganĩirwo nĩ Wanjikũ na mendekithia ma Wanjikũ marĩa arakorwo agĩka atĩa akĩenda ndiracugurĩka na nĩkĩo ũramona ona matingĩkorwo me Thika, gũtirĩ mũndũ monete ona gĩcigo gĩkĩ gĩa Thika, gũtirĩ mũndũ wonete andũ arĩa mathurĩtwo, atongoria arĩa tũthurĩte, na ona gũcaina tũtirĩ sure nĩ macainĩte na njĩra nguhĩ, gũtirĩ atongoria arĩa mekuo maracugurĩka. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyũgũthiĩ.